Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru constituency, Gatongora ward. Ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na shukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no shiringi 200 na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murari wa Farodhi wa Thayo TV, ngatho nyingi muno ni gucagura gukorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Tugacokia ngatho ni tondu ni utwendete na ni uturumagirira muno makiria, na riboti ni itukinyagira ati ni mutumanagira links na ndumiriri iria twaragia haha na maundu maria twaragia haha magakorwo ni marakinyira andu aingi. Ona no gukora mamwe maundu maria marekika bururi-ini tugitagwo tukorio na ng'ania ni oigite, na ng'ania ngani mundu wa Ngai, na ng'ania ngani atongoragio ni Ngai. Iginya andu aria makoragwo magumenete makambia kuona nga mundu hari undu igaga, nike tugaga umuthe no umeno na rucio o aria bakomenire ukore magikwenda ni tondu ni marona ta hena undu waragia. Thenya wa muthi twina Reverend Maina wa OTC. Nijue ni ureyuria tukwaria iriko nije ni ureyuria kahini ureciriria mamwe mama ria twiko tukihutia muthenya wa umuthi, no ndukamake tuko tugikunengereria maria tuguthagathagiire. Maundu ni maingi maria makiri kuo bururi-ini, makanitha-ini, matuko mokite, na Ngai ni gututongoria nigetha tuko tugikwariria. Mbere ndaya nguririkanie Express Terazo Center niwe arugamereire tabarire eno. Ici ni nguthi cia wikiri wa Terazo guothe Kenya, county ciothe 47. Andu aria maraka apartments cia gukomborithia.
nigetha aikari kana kombori moke makombore riu kuria marirangaga stairs ini common area ciothe kuri iguru guku thi baranda-ini corridor-ini gwikiragwo terazo kuguothe kanitha iria irakwo tha ici irekirwo terazo miako mingi ya thirikari thoko cia thirikari Ndoito petrol stations mashukuru tarukuria kiharo kwa muthuri tuhetaitio muno tawo Ndindi Nyoro urakora mashukuru mekiritwo kindu gigwitwo corridor na farada-ini na guku floor-ini gwikiritwo terazo ni wega gutaukwo ati aikoro ni uraka floor stairs common area ciothe na flat roof iguru undumo na farada na corridor guothe gwikiragwo terazo kuweko ni urabanga gwikira terazo ni kugutuma kuria kwa express terazo center mushire nao mwarie nao makuhe discount ire marakuhe kwenda lipa mdogo mdogo tume mafudi mao moke site mo ithimi mashoke makwandikire quotation makodraftire quotation mwambiririe thabari hamwe marakurehera materials kana marakwenderia materials magashoka magatuma fundi magwikira installations kuno wega kumenya ati hindi iria waingira kuria kwa express terazo center no nginya matigirire ati wira ni maruta wega na ni makurutira wira ucio kwa ihinda ria riagirire na ndakwira marathi county ciothe 47 Angĩkorwo ni ukwenda gukorwo ukirutirwo wira ni express terazo center araniria na ona namba eno ya 0798333000 kana umasherera hali Eastern Bypass ire ya Kamakis handu etagwo Karuguru duka ya wengetheire farafara araniria na umuthi murutithanie wira mena lipa mdogo mdogo ni undu wa murimi munini uri uraka weko ni uraka gwa kumushi wi Kenya kana diaspora make sure no araniria nao umerene ni ndagutuma na ugitigiria no waheo discount njega muno makiria ndekiririe na Site Point Properties Limited tondu ndirasheria kuria Mwalimu Farm na ni iria ciana ario nyingi cia Mwalimu Farm ndakwira ndirakoria maundu kundira maka ni we Mwalimu Farm e Kiambu County ni we Mwalimu Farm e Ruiru constituency Ruiru East Gatongora ward jikara Gatongora ward na ndirakoria Mwalimu Farm e Gatongora ward so Gatongora ward ni nene muno makiria na ndirakora kundu gutari na goro kundu kurakura na ritini na muno makiria na kundu mundu wothe wenda kuigithia Kiambu County gwiciria guku niguo kwina thogora uria very affordable na nijue ni guku appreciate with time tondu wirwai town uraingire hau quick matine ugathie na rami theri no bamburi rugaga nginya haria Mwalimu Farm actually kuingira Mwalimu Farm haria rami kinyite it is about 3 to 4 minutes haria rami kinyite raingira corrugation ine na ni kundu guthaka muno makiria we ungenda kuingira Mwalimu Farm hii wake musho waku wa guikara kana wigawe wa speculation uri kuigwo kienda riu we no gucagura no ni kundu ingi ngutware kahora tuguthuke ogwo muthenya umwe thie guonie na ni njue ndukoima tari buroti kuwe mwe kana igiri Utiredia goro turedia thogora munini muno wa ciringi milioni 1 na ngirigana ria naite cash uri hena meri 3 kana ciringi milioni 1 ngiri magana meri ma 40 uri hena installment with a deposit of 200,000 only. Thogora cio inclusive of title deed na ndigwenda warie nani nigetha nguikirie mafu oro riu nguikirie bisha nguikirie video wenda ngutware ndikire available twina CEO Rosemary aliena namba eno ya 0798 008 to share ko Mwalimu Farm wegere kanyamu gitaga by the way mundu wothe wiciragia kuigithia ndo marigithia gitengera na kuria Juja riu ndi muoneire gikaro kenge kireto Mwalimu Farm ku ni kundu ngiaka mucio waku wa guikara na maundu mothe mesa goka thoko ha Rwai goka supermarket ha Rwai maundu maria mangi mothe ungifatara twaraniria Maida mega gukaribishire Reverend Maina wa OTC karibu sana. Yes. Muno. Ndakena gukuona. Asante. Na ndirakena ndirigagirira gukuona mathiko-ini ma baba kana kuria gukionwo mwiri. Nyama ya mihango niki ingiho guo. Ya. Nie ndirari mahoya-ini. Tondu kuririkana tukiuga haha. No kuronekana ciagagu cia mithemba mingi. Nego. Na niĩ ngĩkĩona mũthenya ũcio tondũ gwakĩrĩ o Sunday nĩ twarĩ kũrĩa kanitha-inĩ na nĩ twahoyagĩra maũndũ macio mũno tikae kũgĩa ũndũ no mũmũru ũngĩoneka koguo haha rĩu no ngatho ingĩcokia tondũ Ngai nĩ tuonete ũhotani wa Ngai na Ngai ararigĩrĩria mĩtino ĩrĩa yothe ĩngĩronekire barabara rĩngĩ no mũndũ no aige gũtinagĩa no nĩ twarĩtie ũhoro ũcio haha
na andũ arĩa moire ikinya rĩu rĩa kũhoya na andũ angĩ tũkoretwo tũkĩaria nao njuge Ngai amũrathime inyuĩ moire mũrigo ũcio mũkiuga ona mũnjaruo nĩ ta mwana waku nĩ aniko yaku nĩ baba wanyu tũkĩmahoera na kanitha wa Born Again Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkua mũrigo ũcio na tũkuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩu niĩ ndingĩakĩhotire gũthiĩ na niĩ ndikĩrĩ mwena wa andũ a siasa ndiendaga kũingĩra tondũ ũngĩingĩrana nao rĩ ona kĩrĩa waragia nĩ gĩkũra na Ngai akweherere tondũ ona andũ aingĩ no mage kuona ũrĩa waragia tarĩ guo no Ngai witũ akĩrĩ o mwega tondũ nĩwe wacera na mũteti ũrĩa onekanaga tarĩ arakwĩra ona no Ngai witũ akĩrĩ mwega tũrĩgaine nawe ha Tuesday baba atanahurũka mũthenya wa Wednesday gũtirĩ mũndũ weciragia kana ũngĩarotire ndiũ nĩkĩ kĩratũmaga ndironaga baba tangĩkua I don't know ndiũ nĩkĩ kĩratũmaga nyone ũguo no nginyagia thaa ici ndirakira ũguo Ngai imagine atĩ ndarĩ ho ndiũ nĩkĩ ahana tata kuĩte arahanaga tata batie gũkua kana tata angĩkua rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ itanamba kũgeithia mwĩroreri ũndũ ũcio rĩrĩa ndaheanaga ũhoro wa mũtĩ mũtungurĩ na Ngai akaiga nĩ kũmunyarĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩahotire gwĩka tondũ mũgambo wanjĩrĩte ndatangathĩte kũrĩa guothe thiaga ngiuga mũgambo ũrauga atĩrĩrĩ ona twahoya mũtĩ ũcio Ngai nĩ ekũmunya narĩkia kũmunyarĩ mĩtĩ ĩngĩ mũgwanja rĩ yeterere na no yatongoria andũ mũgwanja na atatũ nĩ amauti Kenya koguo rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ ũrĩ mũtongoria ũrĩa ũkũigua video ĩno rĩ kana ye mwana waku nĩ mũtongoria rĩ na atungatĩrĩra mekũigua rĩ ingiuga tũhoe no mũgambo wa Ngai ũraiga atĩ a mũgwanja no kinya mathiĩ erĩga nĩ ekũmeheria na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta Ngai gũkorwo akiuga andũ arĩa mũrehoka mũno nĩo Ngai ekweheria andũ arĩa mũrona tarĩo mena hinya nĩgetha mũmenye bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai koguo niĩ no njuge no ũkorwo we wanakorwo rĩngĩ wonete bũrũri tarĩ waku no ũkona ta wĩna hinya mũno niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ hoya Ngai tondũ na nĩ Ngai ũkũheaga gwĩtĩkĩrĩka kũu na wakĩaga kũhoya rĩ athendo akĩigua na rĩngĩ nĩ gũtũmĩrwo video weterera ũndũ ũrĩa ũgũka tondũ ũndũ ũcio wĩho no nĩ ndĩrahoya rĩu aha nĩ gũthaitha Ngai tondũ mũgambo ũraiga no kinya ndĩmamunye mekwehera na ti kũmunya ũguo nĩ kũmunya nginya gũkua koguo nĩ ngwenda tũhoere andũ aitũ mũno atongoria othe kabira ciothe tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũhoere maũndũ macio tũtirĩ ho nĩgetha tũkenerere ũru o wothe no Ngai rĩ nĩwe mwene bũrũri na nĩwe mwene atongoria koguo tũkĩhoe mũno na njuge haha nĩ harabatara mahoya mũno tondũ na ndũmĩrĩri yaheanĩte na ndirie nĩ kĩ ũndũ ũcio ũronekana ũrĩ ho gũkonekana kwĩna mũrimũ ũgũtũmwo State House na mũrimũ ũcio nĩ ũkũmakia andũ ũgũkorwo hana tarĩ wa kũng'ara thakame kũira ngothi gũtukanĩrwo yani hena kĩmũrimũ kĩho kĩhithĩte mũno nĩ ndĩrakĩona ũguo maitho-inĩ ma kĩroho no nĩ mũgũtarĩria mũno no kwĩna mũndũ gũtũmĩrwo mũrimũ kwĩna mũndũ gũtũmĩrwo mũrimũ na mũrimũ ũcio nĩ Ngai ekũgũtũma na nĩ mũrimũ ũkũmakia Wakenya ũguo nĩ nguga tũhoe ndiyo nĩ atĩa tondũ Ngai araiga no egũtũma mũrimũ ũcio na tũtigũthiĩ mũno andũ matawonete na nĩ mũrimũ mũru na nĩ mũrimũ gũtũma kendige na ũhoro ũcio ti mũrimũ mwega gũkorwo hana wa yani kĩũndũ gĩkũmakia andũ no Ngai witũ rĩ akĩrĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai ekaga ũrĩa ekwenda gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmũgiria rĩu nyambe ngeithie mwĩroreri tondũ ndinai kũgeithia maũndũ nĩ maingĩ njuge ndamũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani nĩ njĩtagwo Prophet Maina wa UTC na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai
tuhunjagiria haria tauni haria OTC niho kanitha witu ukoragwo uria main ya makanitha maria mangi ni tuli na kanitha kuria bypass ya Rwaire turahingurire cathedral na tukoragwo ku muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday tukona 111 muthenya wa Thursday kuma thaa 9 cia hwaini ni tukorwo na fellowship ni turakunyita ugeni muno we gubatara huduma ni Wednesday na Friday ugetunyitanire we ungienda guthomithania hamwe na ithui Sunday tukorwo ku tukinyaga themwe na nuthu thaigire tugakorwo tukiambiriria no wego gakinyaga tene nigetha tugathathaia Ngai twi hamwe tukamba gwitwara mbere ya Ngai na ningenete ni andu aria othe makoretwo majoinite kanitha na kunyonia wendo munene muno na aria muretereire muno ati kanitha wa born again uria wi bypass uhinguro nima maundu maria muranjiraga ati kanitha wa hinguro murithomaga ku riu ni nyonete wendo ucio Ngai amurathime inyuĩ mujoinite mwi Kenya inyuĩ mujoinite mwi bururi ma diaspora njuge Ngai wa amurathime na ni njui ni tuguthie kunene ni tondu wa Ngai na ndora mutwiragira online muronire Sunday niguo turahingurire kigongona kia born again ni tondu roho wa Ngai neugaga tikihingure ungithio rore page ni yakwa ni gukora kinya kuma Sunday kanitha ucio ni urarahukire muno na kuragia no theri munene muno wotungata no theri uria Ngai ararehire thiini wa kigongona na ithuĩ ni kumaka turamakire to mugambo rakoretwo kiuga kigongona kiu bado tikihingure ni kiohe na ria Ngai akoretwo akinjariria Ngai araiga ati ni nie njagiriirwo gwika undu ucio na undu ucio ria turawikire ni tuonete hotani wa Ngai na riothe makigwetete ciugo itari njega ni tugaruranitie undu ucio na riu kigongona kia Ngai kirawaki wega muno ndikiuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na njuge ni tukoretwo na challenges oni muno ya generator na niturehoka Ngai ati no generator ni kuonekana tondu thitima rimwe ni iratuma guo ni iratureti down kidogo we otore turagurire iti cia bia nyingi mamilioni ma bia ona rindireti kia generator no ndukone 1.3 tari bia nyingi ni bia nini muno ore turaguraga ite wa igana wa meri wa ngiri noguo ikugurika na ni tugukena muno tuteithiririe twina sound turihite 500,000 na o mweri ni turihaga 100,000 koguo ni tukuriha milioni 2 o mweri 100,000 o mweri 100,000 we ungehota guturihira mweri ona tutirikirihite turihire mweri umwe kana mweri nuthu kana quarter Ngai ni agukurathima nigetha tuhote kuriha sound iyo tutikana kione ningi muhindi okite na ngari guga he indo ciakwa ni giconoko kinene muno tu support na Ngai ni akumurathima ni njui ndana mugia na ndukona eta ngugiaga ni wira tu wa Ngai ndikwiraga maundu makwa na ni muyo na mutigwa ngimwira makwa ndimwiraga ma nyumba ya Ngai tu support na Ngai ni agukurathima na gwike maundu mega na wewe hau uke winyitithania na kigongona kia Ngai turakihingurire Sunday uke winyitithania na kigongona na roho wa Ngai ni akoretwo akiaria ati kuma Sunday guthii uguo kinya miaka 3 kiuga ni guthira wambiririe gutara kuri mekurathimo na wiki mieri miaka na irathimo iria Ngai ekumurathima nacio ni nene muno na itiguthira ati kuri andu makariganirwo ni mathina maria magereire kuri andu mekuriganirwo ni mirimu iria magereire tondu we ugwinyitithania na kigongona kiu riu ambiriria gweterera kuma Sunday mbere kurari dry muno no riu Ngai witu akire mwega ngienda gutu support namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 namba ni unginyita nayo ni ungitu support nayo ungifatara wina nja njetha na WhatsApp nigetha hote kunyita na ihenya na Ngai ni gukurathima na ndora manduite muthinjiri Ngai ni moyo injirera munjethaga nayo ndikiuge Ngai amurathime na mwike maundu mega riu mundu wa Ngai ugikaire atia ndakwira reke soni ndarigane kanitha wi bypass ya Rwai ungioya ngari wi hareka Makis uke toroka na Rwai uge igo stage etagwo Samata ndugukinya Rwai waigo hau ni ukuona kanitha umite mwena wa Kagundo Road Kamuru Joska Jiro Kayore uguka bypass ya Rwai wakinya hau woe tukari torathi na Thika Road ni stage imwe uge igo stage etagwo Samata we okire bara Wednesday tukinyaga tene Friday tukinyaga tene koguo andũ makinyaga ithaa-inĩ rĩa thaa 1 themo na nuthu taigire hau uguo acio nĩo nyonaga acio angĩ nao magoka hĩndĩ wengi tondũ nĩ gũgĩkoragwo na andũ aingĩ mũno
Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru, rĩu ndĩrona andũ manjigĩrie tũ message mũno makanjĩra rĩu ndiragwĩtĩkagia nĩ ndagwĩtĩkia mũtĩ nĩ ũramunyirwo. Ithuĩ tũtiraheanaga ũhoro ũcio atĩ mũndũ one ũru. Ithuĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai tũrekaga atĩa tũraheanaga. Na njoke njĩre andũ a bũrũri wa Kenya, Ngai ndeconoraga, arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ aragia. Andũ nĩ matige gũkorwo na ndeto iria itarĩ cio. Ũkaigua andũ marauga atĩ Raila atĩ nĩ Ruto ũramũragire. Ithuĩ Ngai nĩ atwaragĩria. Ona korwo andũ metherera ndeto mauge atĩ President Ruto nĩ ũroragire Raila, ndakwĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tiguo. Ngai akiuga nĩ ekũmunya mũtĩ nĩ angĩratwĩrĩte gĩtũmi na nũ kũmũraga. Koguo Raila nĩ ihinda rĩake na Ngai rĩrakinyire. Na ũhoro ũcio twarĩtie ona thutha ta mĩaka 2. Na mũthuri ũcio ndanoragwo nĩ mũndũ, koguo mũtikae kũigĩrĩra mũndũ, na tondũ Ngai nĩ aragia. Mũndũ ndageke siasa na gĩkuũ kĩa Raila. Na mũndũ ndakahũre mũthamaki na gĩkuũ kĩa Raila. Mũndũ ndagethe gĩtĩ na gĩkuũ kĩa Raila. Etho ndũngĩ wa kuga tondũ ũhoro ũcio nĩ wa Ngai. Na nĩkĩo Ngai araũheanĩte mbere. No rĩu atongoria aitũ no ngĩheana ndũmĩrĩri monaga tarĩ athĩni, nĩ athĩni ũrahe ndũmĩrĩri o matingĩkinyĩrwo nĩ ũndũ ũcio. Rĩu rĩ hoyai Ngai tondũ andũ 7 ũguo nĩ mekũmunya. Na ngĩrĩra kũrage gũkũ kĩhururu gĩtagwo kĩrũhuho kĩa mũthemba we nĩ ũkuona na angĩ munyo itĩ-inĩ angĩ. Niĩ ngĩendia gũtarĩria ũndũ ũcio no nĩ njũĩ atĩ andũ no mariuga nĩ tũrerĩtwo. Niĩ ndikwenda tuga nĩ tũrerĩtwo, ngwendaga niĩ tũgakorwo nĩ tũrahoya Ngai mũno nĩgetha agatũteithia maũndũ macio. Koguo na arĩa makoretwo makĩndũmĩra clip icio na ndĩronire kũndũ ndĩrarĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga, ndĩamenyire tũthikagĩrĩrio mũno gũkũ bũrũri wa thayũ tondũ ona ngĩingĩra ũguo andũ tũkũrarĩ na igongona inene mũno. We nĩ tũkuona wa bũrũri wa thayũ, we nĩ mũkona bũrũri, ũyũ nĩ Maina Otis, ũyũ nĩ prophet aragĩtwĩrĩte, ararutaga video. Rĩu rĩ to ũcio ona Mount Kenya Ngai nĩ aramĩkora atatũ Ngai araiga no nginya mathiĩ. Koguo nĩ tũhoe Ngai agĩtũteithie. Rĩu rĩ njĩra ũrĩa ũkwenda tondũ mũthenya ngwenda nginya tũhoe. Ndĩmoneke tũgaikaraga mahoya-inĩ nĩgetha Ngai agatũgeria raini-inĩ ĩrĩa yo. Tondũ niĩ ndĩaiguithĩka kinya Ngai akĩnja, ona ngĩũka noguo ngũigua Ngai akĩnjarĩria akanjĩra atĩrĩ ndikariganĩrwo atĩ niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ thurĩte Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka atuĩke president. Na wĩrĩ andũ atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya amwe ao nĩ mekwaga gwĩtĩkia na nĩ mekũma ngoro, no Ngai akaiga atĩrĩrĩ ũmere atĩrĩrĩ meterere kĩrĩa makagomana nakĩo 2027 angĩkorwo matigwathĩkĩra mũgambo wakwa. Na gũtiramakania kana nĩ atongoria mekũmũmena kana kũmũhũra kana kĩ, mweterere 2027 ndĩrĩ hanene. Na kĩhuhũkanio kĩrĩa Ngai ekũrehe nĩ egũtindĩkĩrĩria andũ kũrĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Na njuge mama ndiramwĩra na Ngai na nĩndaiguithĩka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ona ndĩrona kũrĩa ndĩrarĩ igongona-inĩ no ndaigua mũgambo ũkĩnjarĩria. Yani ngĩthiĩ ũguo na njĩra ndĩraigua Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka, mere. Koguo niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũcio nĩ mũthure nĩ Ngai. Na arĩa mekũregana na ũhoro ũcio rĩ no mũkona marigĩrĩrio-inĩ ũrĩa gũgaikara. Na mwakĩrega kũmũthura rĩ, ũrĩa mũgagĩthura rĩ, mweterere mwaka ũmwe na mĩeri 6 nĩ mũkaririkana ndũmĩrĩri ĩno na ũritũ ũrĩa ũgakorwo kuo. Na Ngai aranjĩra ndĩmũririkanie atĩ 2022 nĩ ndamwĩrĩte hoyai Ngai amũhe mũthamaki tondũ nĩ gũkaritũha mũno. Ngai akanjĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ mwĩoneire maũndũ marĩa ndamwĩraga. Ona rĩu rĩ mweterere gũkona maritũ. 2027 twathura mũndũ ũrĩa ũtarĩ we thutha wa mwaka ũmwe na mĩeri 6 nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Na andũ arĩa mũraugĩrĩria magakorwo na mbara ĩmwe nene mũno ĩrĩa ĩkaritũhia bũrũri mũno na ĩgatũma kwage thayũ. Koguo rĩ niĩ nĩ ngũmwĩra tu na ndĩmũringĩrĩrie Ngai araiga nĩ athurĩte Stephen Kalonzo Musyoka
ndamwira ringi andu ara murathikiriria Ngai ni amuthurite koguo ri njire atongoria aitu aria mari hakuhi nake kana aria amauti Kenya na Ikamba-ini na Nyanza na kuria kungi akorwo mekwenda thayu tondu Ngai araiga Kalonzo Musyoka noe ungehota kunyitithania bururi na Kalonzo Musyoka niyo taitite thakame Kalonzo Musyoka noe ungehota gutongoria bururi Ngai amutongoretie koguo ni wega ihinda-ini riri twitikire mugambo wa Ngai uria uratwariria o tukimenyaga kwanja Ngai aranjiraga atiriri hwai no Ngai ndaigua akinjira ati hwai ati Stephen Kalonzo Musyoka ria agatuika president we niyo gatuma uthamaki ucoke Gikuyu-ini ni agacokia uthamaki Gikuyu-ini no korwo mutigwitikia ri muthure president mundu ungi muone uthamaki uguthie uthiete uria Ngai augite uthamaki no uthi miaka 20 ndamwira mwimenyererei uthamaki ndugathi no Kalonzo ni agacokia uthamaki Mount Kenya na gucokia Mount Kenya tikuga ati kabira iria ingi ti njega Ngai nioi akaucokia niki tondu niwe wina gitumi agikaucokia ri bururi ugie thayu ri kwaga uiteki wa thakame ri kiu nikio gikeno gitu koguo tutihenaga ndumiriri nigetha kugia uru tutihenaga ndumiriri tutiheana ndumiriri kuma 2027 mwaka umwe na mieri 6 no nducio no ukahanika agikorwo tutigwathika na twathika ndakwira ni tugakena muno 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 koguo andu aria a Mount Kenya na acio angi inyo mwendete mugambo wa Ngai na mui Ngai ni aragia ri tekaiguo na Ngai ni akumurathima na mwike maundu mega ona we Rigathi na andu aria angi Uhuru Muigai wa Kenyatta support mundu ucio na Ngai witu ni akuonekana na mwakirega ri ona inyo no mwokona maundu maria makahobaniria bururi na hindi yo mutikahota guteithia andu o tukimenyaga ati Ngai ni aratuhaririria mundu witagwo Ndindi Nyoro no horo cio ndanawaria muno ihinda riake ni rirahariririo na ni rigakorwo ri riega muno na ni akendeka muno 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 koguo Ndindi Nyoro ni arahariririo ni Ngai kwanja riu ucio ni mwega agatuika deputy president na atuike president koguo ni mundu ugetikirika muno na ni mundu karoraga masirahi mandu no ndagakorwo agika kuringana na uria bunge irauga agakorwo bunge okorwo ni rahinyiriria andu we agekaga maundu kuringana na uria Ngai aramwariria meciria-ini make ringi no age kumenya uria roho aringi aragia kana korwo ni oi no Ngai ni agakoragwo akiariria meciria ma Ndindi Nyoro koguo ri ni agekaga maundu kinyume na atongoria aya uria marenda eke maundu ma kuhinyiriria andu ko ni mundu gatongorio ni Ngai muno na Ngai ige mwanake ucio kana muthuri ucio amuige amuhaririirie ngoro-ini yake na meciria-ini make tondu uguo ndoigua gikwira muthenya umwe Ndindi Nyoro ni agathana bururi uyu na ni agathana wega muno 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 wira witu ni kuhoya na gweterera ini hari undu ungiorenda kunjuria we riu ri maybe parting shot to kiehera hau kuhuruka kwa mundu uyu gwetwo Raila ri ndirakuoire na dimension tofauti muno tari ta oria TV irandikaga end of an era ta hihi kwena undu ucio wa gukorwo ati he wathani urathi weherete na Ngai akagaria hihi gwicokia wathani uyu mweru kana ni ta hena undu turendwo twirute andu aria metagwo mwihoki mundu undu uria turendwo twirute ri na niguo nguga ri Ngai igite ona horo twawaritie tene muno andu aria twihokete ri Ngai araiga ni kumeheria ndakwira korwo Raila e muoyo Rigathi angigwa ni mekunyitana na Raila angirakenire muno tondu mekunyitana nigetha eherie kiria kimugiaga Uhuru angigwa ni mekunyitana na Raila agikena muno mundu gwito Kalonzo agerugire mekunyitana na Raila amu support agirakenire muno no Ngai akaiga atiriri
andu acio murehoka mukaga kunjihoka njihokai nie Ngai ndimuhe kiria murenda na president ule weho arehokete yo na nikio Ngai arehereirie president Raila Kalonzo arehererio Raila Rigathi arehererio Raila riu mugwika atia murero mwihoke Ngai na mwakwihoka Ngai ri okorwo muguthie na hinya wangania ni aragia muno ngania ni gwika siasa ngania nona maundu macio ndakwira no mekumagwithia na megwikora megiconokwa-ine muno no mundu uria wothe ukuhoya Ngai atongorio ni Ngai ethe giti kiria aretha etigirite Ngai na une maru make Ngai one ati une unaga maru akihoya ndakwira kunengerwo giti kiu na ndukamenya njira ria Ngai akagera na ndakagera njira ureciria ona guthiururuka ngari-ini andu makirumanaga makiranaga ciugo itari njega undu ucio ndakwira barothi ndugatuma andu mone giti na andu ni monete na makaigua gutiri mundu toyi mundu uri hotaga kuruma president agikorwo ndarendo ni andu mundu uri hotaga kumuruma ri niwe wonaga giti mundu ucio na either akorwo ndari na favor ya gutongoria either akorwo ti mutongoria na ni arahota kurumana ucio niwe woheagwo giti Kenya uguo niguo gukoragwo no ni ngwenda kwira andu atiriri ihinda riri ni ria Ngai na Ngai ni ekuheana uthamaki na njira ria yagiriire kuhitukira mahoya no twarega mahoya ri we eterera ona tuginya 2027 ukira mume ukorwo mari arwaru muno kuri gukira andu magakorwo thibitari ona ta ici kuri ngoro nyina muno kuri andu mekorwo thibitari we ndweterere ni mukuona uria Ngai witu ekaga na tondu ithuĩ tumuheaga uhoro mwendaga guthio kuri atungatiri aria nene mena maritwa na matikumwira uria Ngai arauga mwendaga inyuĩ mugathi mugatwara milioni 20 mukahurira ruhi nie ndiramwira uria Ngai arenda na njuge muthamaki kuru no etikirire guthikiriria Mr President ria woire thirikari kono etikirire guthikiriria ndagikinyite hau kuru na muthikagiriria ni mamunegerire video ria ndaritie magika campaign President Ruto ndagikinyite hau no riu ri ndari na anafi kana munafi wa kumuya uhoro wama no ena atungatiri akumwira uria arenda na mu maundu mauri matiraka bururi matirakenia Ngai koguo ri muriuka mukonana mukaria nao no thiini wa the ya kiroho maundu macio mariko mahana marikorwo me dry kana mundu urare mugate utari kinya mai kuguri ona thamaki ni kugiginyana kunene muno Ruto ni kugiginyana muno mwaka uyu kwa Njoroka reke ngwire ona tigo uyu ungi ni ndona tatu tigitie gatha o kamwe tondu maundu kinya mari arasainire maureke ngwire ono ndu turahoera muthamaki uyu turamuhoera maandamano mathire tutiari hatukiwira tuhoe maandamano mathire Ngai ega ni meguthira riu ri ni arahura maandamano mangi na ndakwira gwiko maandamano mane makumumania riu tondu riu angirambire areke kuhorere andu matari na macakaya nigetha auge ndenda kuhitukio no riu ri no wega tondu muthamaki ndakiragwo niwe wikaga uria kwenda no ndakwira thina urio ararahurire ni thina munene muno muno no korwo kwi mundu riu ukuhurwo bala cia online cia heho ta hindi ya Uhuru ni tondu wa maundu mau arekire kabata agirekire maundu macio ambe oneterere ko ni kuronaniria atiriri Raila arari mundu mwega muno ni uragiragia maundu mau mahitukio aikorwo mahitukio emosariri na timothikeri ndeke ngwire kwina maundu maingi muno moru maria tuigiirwo na tutegetwo namo na maundu maya reke ngwire handu ha maturia ithui handu ha maundu maya matunya yani no tuko maundu tutie na hinya na tutioi watho ui ni ithui urahinyirira guti undu turika ri nake Ngai akugaruruke na kiundu koguo ri muthamaki eterera murigo uria Ngai egugukuithia huyu bururi ona ni ukuona ugukorwo hana na reke ngwire na ODM okwarecia ni kumusupport kiugo no kiria ndaugire Raila ni akeherera Ruto
koguo riu ndirenda kuga atiriri Raila ri oneherete ri ni hari na kiama gitanitio na Raila kiama kia ODM ri ndakwira no gikweherera Ruto na nigigwatukana maita maigana nigikwamba kugia na siasa maigatuika ni manyita raini mekuhana ta matukana maita maigana maita meri koguo ri amwe ni mukoro makienda go support thirikari na angĩ nĩ megũkorwo makĩrega go support na reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkũrehe wĩtagwo ũrugarĩ wa gĩsiasa no wega ningĩ ũkĩririkana na rũciaro rwa Gen Z ona ciama-inĩ icio na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ makĩmenye Gen Z no arĩa ona 2027 koguo no wega mamenye atĩ ndaiguire mũtongoria ũmwe arũgama hĩndĩ ya mathiko akiuga rĩu ona ũndũ tũkwamba twĩke nĩ kũ-implement report ya yanandĩko ĩrĩa ya kũrehe broad based tũtikĩũĩ kana maũndũ macio marĩ kĩrĩ thĩinĩ wa report ĩyo nĩ merĩkaga mahingio mothe Ngai gwetha mũno maũndũ mangĩ rĩ ũndũ nĩ mokaga rĩ maũndũ mangĩ niĩ no njugire barũthi tũmatigĩre Ngai tondũ na twamaria na njĩra ya kĩroho rĩ no twage kũereweka na kuonekane Ngai tatakoragwo thĩinĩ witũ na njuge Stephen Kalonzo Musyoka na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ manyitithanie ikamba Mũgĩkũyũ na Mũjaruo na mũno mũno Mũgĩkũyũ anyitithanio na Mũjaruo nona manyitana na metikĩra Uhuru ndakĩrĩ wa ODM no nĩ kũrĩ ciugo angĩgweta thĩinĩ wa kĩama kĩu na itungatĩro tondũ nĩ mũndũ Uhuru eno thamaki mwende kũu mũno Uhuru eno thamaki thĩinĩ wake arũgama akaugĩrĩrio aliguo Uhuru agĩthi arĩria andũ acio ODM ũrĩa angĩmera nĩguo mangĩigua anyitithanie nona manyitithania na metigĩra kũigua na mage mbara na mathure ya megũthura na meke megũika ndakwĩra mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe ndakwĩra kũrĩ Mũjaruo ũgatuĩka president kwa Mũjaruo ũgatuĩka president no haha marega rĩu megũtũra ũguo makaona thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno na anga tũtarĩ muoyo no haha manyita tondũ nĩ ndĩrona thĩinĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Stephen Kalonzo Musyoka rĩ nĩ ndĩrona kwĩna kĩndũ kĩho thĩinĩ wao haya Kalonzo ena kĩũndũ gĩake kĩa mwanya gĩtihana kĩa Uhuru nake ena kĩũndũ kĩna warie mũno ena gĩtawa gĩa kũmũrĩkĩra ndũrĩrĩ ciothe mwĩrire ngĩmwĩra ũyũ ona agathiĩ no thamaki na rĩrĩa agacoka mũgetĩkia na ũrĩa agathiĩ wanja-inĩ ũrĩa akaugagĩrĩrio na nĩ mũkamenya hĩndĩ ĩmwe atĩ mũndũ ũcio Ngai nĩ amũtuĩte mũthamaki kuo niĩ njuge atĩrĩrĩ Uhuru hinya ũrĩa enaguo ndĩronire kinya mekũrĩa Kasarani ndĩronaga arũgamĩte kinya mũgambo wika nĩ ũrakwĩraga mũndũ ũcio ena maguta mũgambo wika nĩonekana nĩ endetwo mũno na ona gĩkũkĩra rwa gĩkarigwo haija na video icio barũthi nĩ ciagĩrĩirwo ciĩrĩ ĩrĩa andũ akumaga ciethaga cia hĩndĩ ĩyo twaragia Uhuru akĩhũrwo atĩ nĩ agakorwo na bĩba mũno na agathi no thamaki tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũrekĩka tondũ mũndũ nĩ arĩ bĩba ndona kinya ikarĩte thĩ maikarĩte hau kinya na mũthamaki aronekanaga tarĩ we deputy president warora mwena ũyũ ũngĩ wona gĩthure kĩndĩ ũkona tarĩ MCA wa Gatũndũ araga MCA wa Gatũndũ kinya gatukanĩro akaiga nĩ ndiganĩirwo Kalonzo gũkũ na wĩ deputy president usicheze na hiyo kitu hena favor hiyo mũthamaki nĩ orio nĩ Uhuru nona kinya mũndũ ũcio ti ũhoro wa gũthiĩ gũtwara mbũri harĩ aigwĩre tũratwara mbũri agĩtwara mbere no mũndũ ũcio harĩ handũ atarĩ ahutia ngoro ya Uhuru no thamaki wake nĩ ũkũmũnyarira mũno atarĩ ahutia ngoro ya Uhuru onake nĩ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa agĩrĩirwo kuga na nĩoĩ nĩwe warĩ baba wa kũrũmithia Uhuru wa Kenyatta nĩwe warĩ baba piũ kĩmũnyararithia na rĩngĩ kwĩra ũthamaki waku ũgakorwo na thĩna ũkarĩka na thĩna na kĩrĩro na niĩ nĩ njũĩ Ngai akũiguĩre tha tondũ ithuĩ tũtikwendagĩra ũru tũkwendagĩra wega
no barere Ngai akuharĩrĩirie oi no tugakorwo haha ni nene na ina ruo na mauru mangĩ ma andũ angĩ na maithori marĩa marĩrĩtwo mwathani arauga atĩ ndũriuma gĩtĩ-inĩ ũtamarĩrĩte koguo kĩrĩro kĩu kĩ mbere yaku nĩ kĩnene mũno no Ngai witũ akũiguĩre tha na akuonekanĩre tondũ tũngĩenda bũrũri ũgĩe na thayũ na maũndũ marĩa mothe marahĩtũkio matagĩrĩire tigana namo nĩ magũkũhũrithia although Ngai nĩaigĩte arĩgwĩkĩraga maũndũ macio wathi kũmeka ũĩ nĩ mega ũgakora nĩ magũkũhũra koguo njuge Ngai witũ akũiguĩre tha na akũririkane na akũhotanĩre nĩngwenda ũmũthĩ tũhoe na nĩngwenda tũtanahoya rĩhumbũrĩre ibuku rĩa Thama 2:23 tũthome ũtumĩra-inĩ twĩrĩ njoke hoe nyende nyũmĩrĩrie andũ ndĩmere atĩ onokorwo tũrĩ ũkombo-inĩ onokorwo tũrĩ ahinyĩrĩrie tũrarĩra na mĩena yothe Ngai nĩaririkanire Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa matũraga kũrĩa Misiri onawe nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩaroka gũkũririkana Ngai witũ kwĩna ũndũ mwerũ egwĩka mũtũrĩre-inĩ waku Ngai witũ nĩaragwĩciria meciria mega na mathayũ gũtiramakania kana Joshua kana Musa nĩakuĩte gũtiramakania kana no ũkuĩte mũtũrĩre-inĩ waku onawe nĩngwenda gũkwĩra mũndũ ũrĩa ũrehokete mũno ũĩ nĩwe ũkuma thutha nĩgetha gũteithia wone gĩtĩ Ngai nĩareheririe mwĩhoko ũcio na tondũ nĩaraweheririe rĩ wĩmenyerere mũno na ibuku rĩu nĩrĩngenagia mũno Thama ndaigua ndacenjio meciria thiĩ Isaia 3 ndaigua ngĩaria ũhoro ũcio rĩ ndaigua ndanengerwo ibuku rĩa Isaia 3 ndiũĩ rĩrauga atĩa thiĩ ũthome Thama 2 nĩgũkũmĩrĩria mũno na ndũkamake tondũ Aisiraeli me kũrĩa Misiri mũthamaki wa Misiri nĩakuire nake Ngai akĩanjia kũririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na Ibrahimu onawe rĩ Ngai nĩekũririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire na gwĩka maũndũ mega nĩ ndaheo Isaia 3 ĩrauga atĩa Isaia 3 mũhari wa mbere rĩga atĩrĩrĩ mwathani Jehova mwene hinya wothe arĩ hakuhĩ kweheria Jerusalemu na Juda kwehereria Jerusalemu na Juda ũteithio wao na kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra amehereria ũteithio wothe wa irio na wa maĩ ona amehererie mũndũ ũrĩa njamba na mũrũi wa mbara na mũtuanĩri cira na mũnabii na mũragũri na mũthuri wa kĩama na mũtongoria wa gĩkundi gĩa thigari 50 na mũheani kĩrĩra na mũbundi mũgĩ ona mũndũ mũgĩ tũhĩĩ nĩtuo ngatua nene yao na mathagwo nĩ tũkenge andũ nĩmakahinyanĩrĩria o mũndũ akahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ mũndũ wa itũũra okĩrĩre mũndũ wa itũũra rĩake arĩa nini nĩmagokĩrĩra arĩa akũrũ na arĩa matarĩ ngumo mokĩrĩre mũndũ ũrĩa mũtĩĩku onakinya hau nĩrio gĩtũmi kĩa ndoro ibuku-inĩ rĩu tondũ Jehova nĩwe araiga atĩ nĩekwehereria andũ a Juda na Jerusalemu kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra rĩu rĩ akaiga ngũmweheria kinya rũthanju rĩa mwĩtirimagia naruo rĩu arĩa maretirimagia na Raila rĩ ona arĩa marahutagio hanini nĩ thirikari magateng'era kwĩ Raila rĩ rĩu Ngai arenda gũkuonia atĩrĩ nĩndakwehereria mwĩhoko rĩu okorwo ndũkwĩhoka rĩ ũcio ũrakũragĩria rĩ ũcio ũratũmaga ũtũre hau rĩ no gĩka ũrĩa ũkwenda tondũ ndũngĩhutio rĩ nĩndamweheria koguo hena rũirigo rweherio Ngai akaiga atĩ ciana nĩcio ngatua anene anyu mwathagwo nĩ tũkenge mũkahinyanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩ kinya ũrĩa ũtena ngumo okĩrĩre ũrĩa wĩna ngumo nake ũrĩa wĩna ngumo ahinyĩrĩrie ũrĩa ũtarĩ ngumo mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha na ibuku rĩu nĩngwenda we ũrĩthiĩ ũrĩthome tondũ nĩgũkarĩoka na ngũbangĩte gũthoma Thama na ndaigua ndanengerwo ibuku rĩu nĩngwenda gũkwĩra no ũkorwo nĩwĩhokete mũndũ mũno
no ko ni hotokete mutongoria wa kwanyu no ko maundu maria wihokete ni maundu ukariganirwo ni Ngai meciria maku keheria Ngai meciria-ini maku ugakorwo horo wa Ngai wi kuraihu muno nawe nake Ngai akaiga egukwehereria kinya munabii uria ukurathagira amweherie tondu na warathiro ri undu ikaraga to horo ucio ona warathiro ona waririo kiugo ri ona mutungatiri akwaririe kiugo ri ukinyitaga ndagika iyo ugacoka horo ucio ukariganirwo no gathama thiini waku koguo nikio Ngai araiga ningumwehereria kire kimutiragirira kiu muigua nikio uteithio wanyu ningweheria wehererio ri ugwika atia aria murehokete Raila ri mugwika atia Raila no wa Ngai Raila rakuirwo ni Ngai Raila ri ni turonire wira uria mundu ucio ararutite ni mama kone ndoi maundu ta macio iko ni ndoi maundu ta macio ni muthuri ucio ona riu ningumutia muno ona arikitie kwehera tondu mundu ucio gikorwo kinya ni ohetwo miaka 8 agacoka siasa-ini akohwo ĩngĩ na kwĩna kũngĩ aragwetwo nĩ ohirwo mwaka ũmwe nĩ ohirwo ngaki korwo nĩ mũgĩkũyũ oho mwaka ũmwe njera acoke ndangĩaria mundu ũcio nĩ kuga ararĩ na ũthamaki thĩinĩ wake no harĩa kiugo kĩragwo atĩrĩrĩ ciugo cia kanua nĩ irĩ hinya angĩkorwo nĩ erĩtwo nĩ ithe egũtũra arũagĩra gĩtĩ kĩu na ndarĩ hĩndĩ agakĩona we nĩwe waremirwo gwetha njĩra ya gũthiĩ gwetha njĩra ĩrĩa angĩhorohia ciugo icio nayo to mundu ucio kinya history yake igithomo kana ũkĩmĩigua maundu maria agereire no igua mundu ucio nĩ agereire maundu maingĩ muno na agateithia bũrũri muno na nĩma na nĩ ngũririkana ndaiga Raila nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkamũririkanaga tukauga Kabaraira angĩrĩho Kabaraira tondu nĩ atũteithagia riu umuthi uyu mwambe mumenyo twatigo tutari mutongoria wa gutetera muthini tondu ujasiri uri ari naguo ri utire mundu ngihota ona undu munene ona gutagire mundu ungika maandamano makirite mau na nikio mundu wothe arugamaga nake ni arathikagiririo arathikagiririo ni arera andu he ikura na akaheo riu kira kina thina ni atiriri naigua mandiko mauga atia turi athago ni tukenge riu Gen Z ni weroka riu Gen Z ni weraiga bururi turenda wikare u wahitukia giki tukarega waugo tukarega Ngai witu arotuiguira tha na turirikane reke tukihoe Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo we mwene hinya wothe nigugutia Ngai wakwa na nigukwambararia mwathani we niwe wetikirie kuhuthagira ithe witu no ndu ucio wa kunjariria na ndumiriri mugambo waku Ngai ona kuigua roho waku Ngai ona kuigua iroto-ini ona cioneki mwathani ni wega to wanjĩrire mwathani ndikanetigĩre kana make nĩ ũrĩa andũ mekuga wĩra wakwa ithe witũ no gũthingarekereria ndũmĩrĩri ithe witũ kũu kũngĩ baba ithe witũ baba we nĩ ũrĩ miumaga thutha mwathani ciugo iria ndaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova irotuĩka ũteithio thĩinĩ wa bũrũri mwathani ciugo iria ndaria mwathani ngũgũthaitha nĩ tondũ nĩ ũrarĩtie na tũkaheana ndũmĩrĩri ati nĩ kũrĩ na mĩtĩ ũkũmunya baba ona rĩu mwathani nĩ ũrauga atĩ ithe witũ ona twahoya nĩ kũrĩ andũ ithe witũ ũrĩtigĩra nĩ wa mamunya mwathani ndagũthaitha tu wĩtigĩre kũigua wĩ matu-inĩ mwathani angĩkorwo nĩ mehia matongoria aitũ arĩa me thirikari-inĩ ona kana arĩa me mwena opposition mwathani twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai ndagũthaitha marekere no maiguĩre tha mwathani marekere ithe witũ baba angĩ nĩ mekaga maũndũ moĩ ithe witũ nĩ magerete njĩra ĩrĩa yagĩrĩire magakorwo no kwĩhia marehia angĩ mwathani ũramahũra nĩ tondũ wa kũrĩa maikaraga ithe witũ gũkĩbanga ũrĩa thĩni mekũhinyĩrĩrio makoragwo ho no moka ithe witũ magetua nĩ arata mwathani magetua ithe witũ nĩ mararũĩrĩra bũrũri mwathani twagũthaitha tondũ ũraiga kĩrĩro kĩa andũ aku na arĩa mathĩnĩire bũrũri ũyũ nĩ gũkinyĩrĩire Jehova Ngai ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩgũthaitha no kũgĩe na kĩhonia kĩa bũrũri mwathani tũtikwenda atongoria megũkua tũtikwenda Gen Z makue tũtikwenda kũgĩa maandamano mwathani twagũthaitha horoheria bũrũri ũyũ mwathani ithe witũ nayo mbarĩra yothe mwathani ũraiga ĩ mbere ya mũthamaki ithe witũ mwaka ũyũ ũkiuga nĩ gũthira mwathani ithe witũ ndakũhoya ithe witũ aiga kwĩna kĩũndũ kĩnene gĩgwĩkĩka baba thĩinĩ wa bũrũri ithe witũ na nĩ gĩkũritũhĩra bũrũri mwathani ithe witũ ĩtĩkĩra kũmũteithia na kũmũiguĩra tha baba na kũmuonia njĩra na kũnyitĩra ngoro yake na meciria mwathani agĩkorwo ithe witũ baba nĩ kũrĩ nduma ya mũkorire mwathani akĩaga kuona ithe witũ bũrũri harĩa ũrĩ na bũrũri ũrĩa ũrenda
mwathani kana kia guthikiriria andu aku mwathani Jehova ningikuhoya muhingure maitho makiroho mwathani nigetha one na amenye ithe witu Ngai neke otoria ithe witu endete mwathani weka taguo ngumo no gociro gucokera nituramenya ona aria me mwena opposition ithe witu matiraruma muthamaki ni tondu aria mendete wa Kenya angi maramuruma magetha sympathy ithe witu makienda gutuonia ithe witu uria mari oru baba no ni toyo nao mangioya itei mwathani noguo mangika ona angi mwathani matutongoretie baba mana korwo itei-ini icio mwathani matire marumbuya muthini baba matire marumbuya mutumia wa ndigwa matire marumbuya athuri aria maurũĩrĩire wiyathi matire marumbuya mwathani ona aria mwathani me thibitari mwathani twai guthaitha utheri waku noguo turabatara mwathani getha ututongorie tondu we wi Ngai mwega mwathani bururi une waku aria me thirikari-ini aria mate thirikari-ini na wa Kenya othe ni aku mwathani Jehova Ngai urotuteithia urotuiguira tha urotuma kugie njira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ndingiriganio ni gukuhoya ni tondu wa mwiroreri wothe ithe witu twiroreire haha mwathani uromurathima kuri matwiroreire mena macira mwathani uromaninira kuri matwiroreire Ngai me hatikaine cia mirimu mwathani ona hatikaine cia kwaga wira mwathani noraiga atiriri ni kuri na andu ukuhe wira baba ni kuri na andu ukuhingurira murango uria wothe witikania na ihoya riri naige ameni mwathani ithe witu muhingurire njira ni ndona andu aingi baba ni maracaya ngoro-ini angi ni ngoro ciao ni cinamite ona makaremwo ni mahoya baba no ni tondu wa gugwitikia Ngai ni njui mundu ni ukumuringira kiama kia magegania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na riu uguo niguo ndahoya mwathani njui ati no aigua ni gwika maundu mega ona maria tutanakwira ithe witu no ukumahingia tekuriganirwo ni aria othe masupportite kigongona giki kia born again Ngai uro marathima no meke maundu mega ona riu turabatara generator mundu ngiruta ciringi yake nigetha tunyitirire riu turabatara kuriha mbia iria ciatigaria cia sound mwathani ndukareke tuconoke ni tondu ni njui ni ukwariria ngoro cia andu aku ni ukwariria mundu umwe na maundu ma mothe ni mekuhinga ni tondu wa wega waku Ngai ona tha cia kuria cie nyingi uguo niguo twahoya ritwa ni rithe Ngai na ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen amen. Well, thank you so much. Mureli wa Farothi wa Thayo TV to kurikiria hau thank you muno tuma na Reverend Maina wa OTC. Tugetereta gana tugicira noguo niguo bururi wa Kenya wikaire. Niguo. Ari ukago maria makunuka tugakurehera. Akiriguo. Yes. Ciugo icio ni njega. Ngai ni mwihokeku. Niguo. Aguririkania na bore igene 0723 006 332 0723 006 332 ona juge ona nyumo kirathimo ni Ngai tondu agutuonagira kanya hauka kuheana ndumiriri tondu tigane inyue andu angi matingire makinyiriro ni uhoro uyu koguo ni wega kuonagira andu a Ngai kanya na juge na nabii arena riu no he hindi ndarathaga dia nabii makunukire maumireko makigora social media riu ni marakirite riu ningire ni maumirite riu mararora ndumiriri iria riu twaritie na kuria thutha no cio maroka macokeire ndeke ngwire kindu giothe gitari original ona kigerie gwitwo original wa kindu kiu mwathani ndaritikira no arikeheria nona ria Ngai arakwariria Ngai akuheaga undu Ngai akimenyaga ndaga guconora na ni ndukaigua ni ngicokera ndumiriri ya mundu kana yerito kana mundu ati njethage njuge asa wenda Ngai akuhuthire turia maru aitha Ngai umwire Ngai ndenda uhuthagire njira eno neno to ni undu uyu ni undu ndahoyaga kinya kuma ndikihi ndi cukuru na Ngai agithia akinyanirie maundu ma thutha wa miaka mingi koguo ni njui no wende utungata no utungata ndwethago na kuheana ndumiriri ene taru ni ta kuga atiriri nyanjie gukofia Bishop Pius Muiru uria hunjagia na ngambage uguo agapaga tondu ni ararumirwo ni andu aingi na ni ari kimugambo kia gia kuhunjia na ni nyambiririe kuhunjia ro tathe ukuhunjia na gutie mundu gukuma thutha tondu we wikiri nduri original undu uriku uguo Ngai witu ri atuiguire tha atwe hinya no hoti na bururi witu ohone na areme diaspora tumwendete na no ndirathi na mbere na kumuhoera barikiweni sana. Okay, thank you so much. Tabarire no ekurugamiriro ni Express Terrazzo Center. Jitekerie gunegere namba ciao cia thimu na ngwire hari ongi mona namba cia thimu ciao ni 0798
0798330000. Ningĩ no ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karuguru, hau nĩ ũkũmakora. Angĩkorwo wĩna mwakoro wothe ũrathiĩ na mbere na no wende wĩkĩrĩrwo Terazo, ndagũtũma kũu kwa Express Terazo Center, matirĩhagia goro, mena discount irathiĩ na mbere na mena lipa mdogo mdogo. Koguo marambania na ũkahora mũgathi mũthiĩte ũguo nginya ũgoka kũrĩkĩrĩria. Koguo angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 gũtirĩ handũ matangĩũka nĩ tondũ marĩ na mahũthĩtie mĩthiĩre ya kũndũ kũu, na koguo kĩa bata mũno nĩ kũmenya atĩ ndũkagerie kũhutĩrio wĩra wa Terazo nĩ mũndũ ũngĩ. Niĩ gũgũtũma kwa Express Terazo Center, reke wĩra wothe wa Terazo ũrĩa ũngĩkorwo naguo makorwo nĩo megũkũrutĩra, na nĩ njũĩ nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria, na tondũ nĩ njũĩ matibahatishaga, nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru. 0798333000 kũrĩa gwa Site Point Properties Limited, kũrĩa Mwalimu Farm. Ona kuo rĩu ndũrĩ na choice. Kũu ndĩrakwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩka wage kũingĩra Mwalimu Farm, tondũ Mwalimu Farm Kiambu County. Kũgĩkorwo nĩ wĩrigagĩria kũgũra mũgũnda Gĩkũyũ-inĩ, rĩu kũrĩa Mwalimu Farm milioni 190 yone cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana milioni 1,240 installment ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩ wega gũtaũkwo atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa 50 by 100 in size, nĩ mũirige, bacon igekĩrwo, barabara igatemwo, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Rĩu ona kĩrĩa kĩrangenia mũno makĩria, yet nĩ Kiambu County, nĩ Ruiru constituency na nĩ Gatong'ora ward. No rĩu ningĩ kuma harĩa Quickmart gũthiĩ nginya ho less than 15 minutes or about 15 minutes, na nĩ Rami party ĩrĩa nini nĩyo corrugation, na nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. By the way, gũkũihũire makambuni mendetie mĩgũnda mĩingĩ mũno, ũguo nĩ kuga in the next 5 years gũkũ thogora waguo ũgũkorwo ũgĩtĩmĩra milioni 3-5 ta ũrĩa kũrĩa Kamakis kũrũima. Andũ aingĩ mauga nĩ thutha wa Kamakis, ndikũregana nao tondũ na wĩ harĩa Ruai town nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria. Investor wothe wenda kũigithia Kiambu, karibu sana kũrĩa Mwalimu Farm. No njarĩrie kũhetũkĩra namba ĩno 0798008008 ũkatwaranĩria teretange wĩgwatĩre na kĩndũ kana handũ ũngĩta haku thĩinĩ wa Kiambu County, Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'ora ward, kũrĩa Mwalimu Farm. Deposit no shilingi 200 icio ingĩũkĩrehe within 3 months, cash kana installment within 6 months. God bless you so much. Bye bye. Thank you nĩ gũtũthikĩrĩria. Asante. Mũigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'ora ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Ruai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na party ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio milioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Barothi kũgerera 0798008008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710550894. Site Point Properties Limited, ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola,
Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.